itikia kana urege. Oyo ti muthako wa ngerekano kana itheru, amu nĩ mbara ya moko ĩrĩa ĩngĩrĩirwo nĩ arũmĩrĩri a mũmbunge mũtumia wa Murang'a Betty Maina na mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera hĩndĩ ĩrĩa gũtumũkire njũkĩrĩra ũrĩa mũmbunge Eric wa Mũmbi wa Mathira akwambĩte gũtetera mũtumia wake ti Betty Maina. Atumia aya erĩ maikare thĩ, mũtumia wakwa na wa Maua maikare thĩ harĩa nĩgetha njarie tafadhali. My wife Mheshimiwa wa Maua ketini. I must manage time, wengine wameongea nikiwa na ni wa hapa Murang'a, ongea umalize niiti ofisi zile zingine zimebaki. Na rĩrĩa arũmĩrĩri a ateti aya erĩ maingĩrĩire mbara ya Shasha, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire arangĩri a ateti aya kũingĩrĩra na kũgeria gũthara ateti aya. Na mũndũ akĩrĩha arĩhage andũ aingĩ na akarĩha wega. Minista atatũ nĩo magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, Alice Wahome agĩkũmithia gĩko gĩkĩ na kũria ateti arĩa marathurirwo ica ikuhĩ mahe gĩtĩo ateti a tene. Hau kabere Eric wa Mũmbi nĩekugĩte ateti arĩa makũrĩire ũteti-inĩ nĩ mabatie kũnyita guoko arĩa marathurirwo no ti kũmathinĩkania. Mimi niwaombe Mheshimiwa wa Maua na Waziri Alice, nyinyi tunawaheshimu sana. Huyu msichana ni mdogo, mshikilie yeye. Todo wathi wako wokagĩrĩrwo karĩa kani. Wa Maua wewe miaka imesonga, Alice miaka imesonga, tafadhali. Nĩ wauga rĩu miaka yakwa no ĩrongerereka na nĩma kwĩcia mũirĩtu wakwa wa mbere nĩ mũkũrũ gũkĩra. Age is wisdom. Wona wacoka mũciĩ ũthiĩ wĩcokere no ririkane ũgĩcokera ũthoni ndũrakaragwo. Nĩ ndeto ya kwĩrorerwo ũrĩa ĩkwĩgariũra, amu rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ ateti aya kwaũrana nguo mbere ya mũingĩ. Atumia tũheane itĩo na twendane, tũheane itĩo na twĩke atĩa. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũtherarie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metuni Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.